Nĩ hwaĩ-inĩ mwega gũkũ kwa Mũthingi TV. Ngoya kamweke gaka gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Rũgano Rwakwa. Njĩtagwo Njeri wa Mwangi, na ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya, nake nĩ mũini mũnini egũkorwo agĩtũhe rũgano rwake kuma aciarirwo, ũrĩa aingĩrire ũini-inĩ, challenges kana struggle iria akoretwo akĩgerera. James, Oh, kamweke yes. gaka nĩ gaku, ũkorora kamera ĩrĩa ũkorwo ũgĩtũhe introduction yaku. Okay. Thengio mũno nĩ tondũ wa kũnjĩta gũkũ kwa Mũthingi TV. Kwa marĩtwa njĩtagwo James Mbũgua Mũigai, kana rĩu cani njĩtagwo Jimo wa Mũigai. Nyumĩte kũrĩa Nakuru County, kũu nĩkuo gũciarĩrwo, no ngĩcoka ngĩthamĩra ndarĩkia cukuru form 4 rĩ, ngĩthiĩ mwena wa Kitale, kũu nĩ Western. Rĩu kũu nĩkuo ngoragwo for now. Okay. Yeah. No twenda kũmenya ũgĩciarwo rũgano rwaku rũhana atĩa kuma rĩrĩa waciarirwo? Okay, ngĩciarwo rĩ, ndiaciarirwo ta ciana iria ingĩ, ndaciarirwo ndĩna wathe. My mom nĩ njiguaga akiuga ndaciarirwo magũrũ, no ũrĩa mwana aciaragwo magũrũ me straight makwa atĩ maroranĩte ũũ. Crab feet. Rĩu magũrũ makwa maroranĩte ũũ, matiarĩ straight. Rĩu kuma hau tũkĩambia gũthiĩ thibitarĩ, ndatwaragwo Kĩnjabi. Nĩ njĩkĩtwo surgery 3 cia magũrũ, no bado matiarũngarire ũrĩa mabatiĩ. Surgery ici anjirie wĩna ũkũrũ wa mĩaka ĩigana? O ndaciarwo ũguo, njigua ndĩkarire mũno ngĩanjia gũthiĩ surgery icio. O koguo we nĩ kwĩrwo wĩragwo? Nĩ kwĩrwo njĩragwo na ndiemenyaga. Rĩu niĩ ndo rĩu gũka kũmenya, ndoka kwĩmenya rĩu ndaneneha neneha hanini ndĩ primary. Rĩu nĩguo ndonaga andũ nĩ maranjũria, "Huyu atembei kama venye si tunatembea?" Nĩ ũrona rĩu rĩu ndokire, niĩ ndokire kũ realize later kumbe nĩ ngoragwo na disability. Yeah. Na challenge ĩyo yakorirwo ĩgĩtũma mũtũrĩre waku ũcenjie na njĩra ĩhana atĩa? Okay, at first mũndũ ndũiguaga wega tondũ ũrathiĩ bara, andũ nĩ makũrorire, ciana cukuru bado. Kwanja ndarakaraga twathiaga PE, ũkĩrwo ũikare thĩ arĩa angĩ magĩthaka. Rĩu ũndũ ũcio niĩ nĩ wangiaga mũno, as in nĩndakinyaga handũ ngaigua kwĩmena, nĩ wona rĩu nĩ yani affectaga na njĩra ta ĩyo. Ndĩ cukuru, ũgĩthiĩ na bara, andũ nĩ makũrorire, nĩ marakũria nĩkĩ. Arabu rĩu rĩ, he kĩratũ kĩngĩ gĩakoragwo gĩa thibitarĩ ndekagĩra rĩu, ti ta ici njĩkĩrĩte rĩu. Kĩratũ kĩu kĩambindaga njĩkĩre iratũ citahanaine nĩguo gĩtonye. Ndekĩraga iratũ nĩ Atĩ ngũririkana. Iratũ itahanaine? Ĩĩ. Nĩkĩ? Tondũ kĩratũ kĩu rĩ, gĩtingĩatonyire o kĩratũ o gĩothe. Rĩu ndekĩraga kĩratũ kĩu gĩa thibitarĩ na ngekĩra kĩratũ kĩngĩ thĩiniĩ. Rĩu ilikuwa inabidi twethe kĩratũ kĩmwe nĩ wide nĩguo gĩtonye kĩratũ kĩu gĩa thibitarĩ. Rĩu ũgĩthiĩ na bara, andũ marakũrora makarigwo, "Ũyũ rĩ nĩkĩ?" Okay. Na mathomo, ũgĩthoma kana wĩ thukuru, ciana iria ingĩ nĩ ciakoragwo igĩgũtenga kana? Hakũndenga matiandengaga, no rĩu niĩ ndaigua ndĩ apart, tondũ nona tũgĩthiĩ PE we ũkwĩrwo ũikare thĩ arĩa angĩ magĩthaka. Nĩwona nginya ũũ mwĩragwo mũtengere. Nĩkĩ gĩatũmaga wĩrwo ũikare thĩ? Mwarimũ ndegũkĩona ta ngũĩka atĩ magũrũ ma ta rĩngĩ nyunĩke. Rĩu matiendaga nginya no arabu no ciana ciĩragwo mũteng'ere rĩrĩa mwĩ kĩrathi, mũkoneka ta mũrakoma, mũkerwo mũteng'ere kĩwanja. Rĩu niĩ ona ndiateng'eraga, nderagwo ndigwo kĩrathi. Rĩu ndaiguaga ta ndĩ apart na arĩa angĩ, yeah. Okay. Na mũciari waku kaũndũ kau akoyaga na njĩra ĩhana atĩa? Okay, aciari akwa no kũni encourage, mani encourageaga, nĩ maheaga hinya mũno. Kwanja my mom nĩ aheaga hinya mũno, nĩ anyũmagĩrĩria. So my parents were on my side, nĩ mageragia kũni encourage gĩa biũ. Rĩu acio nĩ maheaga motisha tu ngaigua thiĩ na mbere. Yeah. Ĩ nake baba wanyu? Ona my dad onake bado no aheaga hinya onake. Okay. Tuge aciari akwa in short nĩ ma ni encourageaga mũno, nĩ maheaga hinya. Okay. Yeah. Ũgũthoma nginya kĩrathi gĩa kaigana? Okay, nda nginya form 4, nginyĩte form 4. After form 4 ndiendereire. What was the most challenging part of yaku wĩ thukuru? Okay, the most challenging part, hey, nĩ rĩrĩa ndĩ class, was it in class 4? Ndarĩ class, nĩ class 6. Ngĩthiĩ surgery ĩngĩ. Ĩyo nĩyo yarĩ my most, ĩyo nĩyo yarĩ yanditũhĩire mũno. Ndathiĩ surgery rĩ, ngĩcoka cukuru na plaster. Rĩu ndathiaga na crutches. Hey, iyo time nĩ ndagereire ihinda iritũ mũno. Hau nĩho rĩu ndaigua ndĩmenete biũ. You can imagine in a whole school when we ũrathiĩ na crutches wĩika. Tuge ĩyo nĩyo yarĩ my most, nĩyo yani disturbire mũno. Yeah. Okay. In my lifetime. Okay. Na waciarwo wĩna magũrũ macio woga, relationship ya yaku ya mamu wanyu na baba wanyu kwĩ ũndũ yakorirwo ĩ affected? Ĩĩ, he handũ ya affectire. Nĩ ngũririkana ndĩrona after that surgery ĩyo rĩ, nĩ ngũririkana he hĩndĩ ndaunire mũtĩ. Nona rĩu crutches ici mũndũ wĩnyitagĩrĩra nacio, ngĩgwa mũtĩ ũkiunĩka. Baba witũ nĩ anyuaga. Rĩu woka mũciĩ ũtukũ rĩ, akĩnjũria ũkunaga mũtĩ ũgĩka atĩa? Ũkunaga mũtĩ ũgĩka atĩa? Mami akĩgeria kũmũ explainĩra ona ndikwendaga nĩ kũgwa ngũire. Rĩu my dad rĩ, we no arehire mbara. Akĩrehe mbara mũthenya ũcio. Okay. Rĩu tuge nĩ affectire ona kĩmũciĩ bado. Yeah. Aya. Na warĩkia thukuru ũkĩingĩra wĩini-inĩ? Ĩĩ, ndarĩkia cukuru ngĩingĩra wĩini-inĩ. Ndarĩkirie cukuru 2020. Kũina ndĩrainire last year. Ĩĩ, nĩguo ndarutire rwĩmbo rwa mbere. Nĩkĩĩ gĩatũmire, what inspired you kũingĩra? Kĩrĩa kĩani inspire rĩ, nĩ ndendaga kũũmĩrĩria andũ maragerera hard times, na bado ona niĩ no ndageragia kũji encourage. Hiyo ndo kitu ilini push kabisa sasa. Na rĩu tuge ũhoro wa wathe waku wa magũrũ, thaa ici ũraigua atĩa, kana nĩkĩĩ ũngĩra mũndũ wĩ hau mũciĩ ũrakwĩrorera? Okay, nĩ ũndũ ũrĩa ingĩra mũndũ rĩ, wathe ti kwĩremwo. You can still make it. Ndũkanemene, ndũkaneire. Ona andũ makwĩra ũũ rĩ, kana makũmene rĩ, we wĩheage hinya, ũmenye Ngai akũmbire na gĩtũmi. Tondũ kwaria ma, gũtirĩ mũndũ Ngai arehire thĩ ĩno na mahĩtia. Ithuothe atũrehire na gĩtũmi. Rĩu we wĩ hau mũciĩ rĩ, bata no kwĩmenya na kwĩhoka Ngai, na ũmenye wĩ wa bata thĩ ĩno, na nduokire na mahĩtia. Ũrĩ ona gĩtũmi gĩaku gĩa gũkorwo muoyo. Tondũ okorwo Ngai nĩ arĩkĩtie nawe rĩ, ndũngĩrĩ mũkuũ, ndũngĩrĩ thĩ. Rĩu niĩ no njĩrire mũndũ wĩhe hinya na ũmenye wĩ wa bata thĩ ĩno. Nĩ ũrĩ wakorwo na encounter ya mũndũ arakũmena nĩ tondũ wa wathe waku? Ĩĩ, ndanekora. Ĩĩ, ndanekora he mũndũ ũramena nĩ tondũ wa wathe, akona ndiagĩrĩire. No rĩu niĩ na niĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai rĩ, niĩ ona mũndũ amena ndiĩmenaga. Ndĩheaga tu hinya na yani Ngai no tu, tondũ nĩ njũĩ purpose yakwa thĩ ĩno. Ĩĩ. Okay. Yeah. Thaa ici ũngiuga atĩa kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa wanagerera nĩ kũhĩtũkĩra wathe ũcio waku? Maũndũ marĩa? Maũndũ marĩa ingiuga? Ndĩrauga atĩrĩrĩ, thaa ici nĩ atĩa ũngiuga nĩ nini ya kujivunia after encounter icio ũkoretwo nacio, kana nĩ ũndũ wa kũigua ta itarĩ full nĩ ũndũ wa wathe ũyũ, kana gũtũma, kana mũndũ wanatũma ũigue ta atĩ wĩna gatithio? Okay, kitu naweza jivunia. Niĩ thaa ici nyonaga ta ndĩ o mũndũ wa kawaida tu. Okay, tondũ nĩ ndĩjivuniaga ona wĩini wakwa, tondũ ona yani ndionaga ona ndionaga ta ndĩ mũndũ wĩna wathe for now. Na wĩini wakwa nĩ ũtũmaga ndĩjivunie na nyone tu kweli nĩ ma Ngai nĩ anjĩkĩire ũndũ. Yeah. Okay. Tũgũkorwo tũkĩamba gwĩkĩria tũgũcoka tũcokererie. Uri mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 07 07 5 7 2 3 5 8 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndangĩmenya ngoma nake nĩ ti kĩhĩĩ. Ndangĩmenya nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Mamwe wa marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ bei ya mafuta sasa tumeanza kuishughulikia. Hapo ndio mnataka kusikia. President William Ruto gũtetera itua rĩa ũgũri wa maguta gũkũ akiuga mabũrũri ma Afrika ya irathĩro maretha maguta o ta bũrũri wa Kenya. Saa hii Kenya inasumbuliwa na ile madeni ilichukuliwa hapo nyuma. Ile kazi mimi nafanya saa hizi ni kusafisha. President William Ruto kũria a Kenya manyitie mũthiori kuona atĩ nĩ gũgũkorwo na kahinda karitũ ka mũtũrĩre mwerekera-inĩ wa kwagĩrithia bũrũri. Gĩthurano gĩa kĩama kĩa UDA gũthamio kuma tarĩki 9 nginya mwaka ũkĩte. Nayo timu ya Harambee Stars gũthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria rĩrĩ matanyĩtwo kũrorana na timu ya bũrũri wa Seychelles mbĩtĩka-inĩ cia kũmatha tigiti wa gũthaka mbĩtĩka-inĩ cia kĩmabũrũri. Mwiroreri wa Mũthingi TV twakorwo tũgĩcokereria kuma break itũ. Ũngĩenda gũkinyanĩra na ithuĩ thĩ social media citũ nĩ at Mũthingi TV on Facebook, Instagram, Twitter is at Mũthingi TV. Tũthiĩ na mbere na rũgano rwa Jemo wa Muigai. Nake watwĩra atĩ we wĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ehe. Nĩkĩĩ gĩatũmire uge atĩrĩrĩ ndĩrenda kũgoca Mwathani, tondũ nĩ aini aingĩ marenda gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ marona ũcio taguo ũraria. Nĩkĩĩ gĩatũmire ũtuĩke mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai? Okay, kĩrĩa gĩatũmire ngorwo ndĩ mũini wa kũgoca Mwathani, wa mbere ndahonokire ndĩ mũnini, so I knew God. Arabu rĩu rĩ, ndacoka ndarora kũrĩa Ngai andutĩte na na kũrĩa hatũrĩte rĩ, ndingĩainire nyĩmbo ingĩ tiga o cia kũgoca Mwathani. So that is what made me venture into gospel music, because I knew more about God, na bado no ndaroraga kũrĩa ndutĩte, ngona ingĩ ya kũmũgoca rĩ, ona niĩ no ngorwo hĩtĩtie mũno. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire nyingĩre into gospel music. Nĩwe kwĩ aini maugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda gũtuĩka mũini nĩguo nyone mbeca, tondũ aini aingĩ kũringana na ũrĩa tũmoĩ nĩ mbeca. Nĩ We mbeca. Hihi no ka wakĩonire ona ndaina nyĩmbo igĩrĩ ithatũ nĩ ngũkorwo ngĩcenjia mũtũrĩre wakwa? Ona ndaingĩra wĩini-inĩ, ona ndiarĩ na motive ya mbeca, tondũ by the way, aini aingĩ thikũ ici rĩ, marenda mbeca. No ũngĩingĩra wĩna motive ya mbeca rĩ, ona Ngai nĩ egũkweherera. Waingĩra thĩinĩ wa wĩini ũkatuna motive ĩmwe ya kũgoca Ngai na ũmenye kĩrĩa gwĩtĩire, ndwĩtĩirwo nĩ tondũ wa mbeca. Arabu ningĩ ihinda rĩakinya rĩ, ũngĩtungatĩra Ngai na ngoro ĩmwe rĩ, ihinda no rĩgakinya na mbeca icio no cigoka. Rĩu niĩ ngĩingĩra ndiarĩ na motive ya mbeca ona hanini, nĩma. Okay. We woni waku kwĩ aini aya marauga nĩ ma gospel na bado no marathiĩ gũ perform kĩrabu? Kĩni ũrĩa ingiuga rĩ, ndũbatiĩ, wĩ mũini wa gospel ndũbatiĩ gũthiĩ gũ perform kĩrabu, tondũ Ngai na Ngai Ngai ndendaga gũtukanio na maũndũ maingĩ ma thĩ, tondũ the moment ũrathiĩ kĩrabu rĩ, he maũndũ ũgũkorwo nawe nĩ ũreka marĩa andũ a kũu kĩrabu mareka. Rĩu mũini wa twĩ ta aini a gospel tũbatiĩ gũ stick into churches na spiritual grounds only. Irabu tũtibatiĩ. Ndionaga arĩ wega mũini wa gospel kũina kĩrabu, aca. Okay. We ta upcoming artist, nĩ nyonaga ta rĩu kwĩna weto event, ũkaigua andũ nĩ metirwo no we ndũrĩ wa wĩ hau ũra expect gwĩtwo na ndũretwo. We ũrĩ wakorana na experience ta ĩyo? Hey, ona ti rĩmwe kana merĩ ndanekora thaa icio thire tene ma. Aini arĩa gũgakorwo kwanja kũngĩkorwo kwĩna aini ta aya nene rĩ, we megwĩtwo, ona ta rĩngĩ egũka thutha waku, wetwo aine na we ũkũinũka ona ũtainĩte, na thaa icio ũkire tene ma no gũkĩte tu na motive ya kũina. Rĩu ũkaigua ngoro yainama. No anyway, mũndũ no wĩheaga hinya ũkauga ipo siku tu. Ĩĩ. Thĩinĩ wa career ĩno yaku ĩ, nĩkĩ gĩkũheaga hinya kuona atĩ nĩ ũrenda kũ move another step forward, apart from ũguo ũrona mũratiritwo tondũ mwĩ upcoming? Nĩkĩ ugaga, "This is my pillar"? Nĩkĩ gĩkũheaga hinya? Kĩrĩa kĩheaga hinya rĩ, nĩ kũmenya o mũndũ nĩ arĩ mũthenya wake na ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩnipeaga motisha na ngaigua tu kũ move on. Njĩraga ngoro yakwa, "Nothing can pull me down," tondũ nĩ njũĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩ, mũndũ no ka make maũndũ mothe magĩrĩre. Rĩu that is what always drive me na ngaigua tu gũ push on. Ĩĩ, ũcio nĩ nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga ũheaga hinya makĩria, yeah. Na thĩinĩ wa field ĩno yanyu ĩkoragwo tough, nĩkĩ ũngĩenda kwĩra mafans maku kũu nja? Okay, ũrĩa ingĩenda kũmera rĩ, nĩ makanyitĩrĩra aini, makamanyitĩrĩra na makamaheaga hinya, tondũ by the way ndĩkoragwo ĩ raithi ũguo gũkorwo wĩ mũini, especially wa gospel. Rĩu no ndĩmorie tu magatũnyitagĩrĩra, magatũhoyagĩra, tondũ ti raithi, no mangĩtũnyitĩrĩra na magatũhoera rĩ, mũndũ no makorwo me mega. Na makĩria ya mothe, gũtũheaga support mũno. Ĩĩ. Ah, nĩ wamenyaga atĩ we kuma wĩ mũnini nĩ ũgatuĩka mũini? Niĩ ndamenyaga. Harĩa ndokire kũ realize ndĩ mũini nĩ ndĩ class 6, nĩho ndanjirie gũtunga nyĩmbo ciakwa. Hau nĩho ndamenyire. Rĩu niĩ no ndamenyaga mũthenya ũmwe no ngatuĩka mũini. Onokorwo it took time nĩguo record, no ndamenyaga mũthenya ũmwe no ngatuĩka mũini. Na rĩu it came to happen last year, nĩguo ndoire step ngĩingĩra studio, yeah. Cost ya studio yahanaga atĩa? Ai, ni expensive, nĩ goro mũno, tondũ ũkoraga yani kũruta rwĩmbo ũguo nĩ goro. Ũtarĩ na ngiri ta 20 rĩ, ndũngĩruta rwĩmbo. Rĩkoragwo ĩ goro, no Ngai bado no atũ providagĩra. Ĩĩ. Ah, nĩ ũkũnjĩrĩte atĩ ũgĩkũra baba wanyu arĩ mũndũ wa Mũnyui wa njohi na arĩ violent. Mũno. Ũhoro ũcio wakorirwo ũkĩ-affect atĩa mũtũrĩre waku? Okay, ũhoro ũyũ rĩ, okay, my dad, niĩ kuma ngĩkũra rĩ, ndakorire baba witũ akĩnyua njohi. Rĩu nama angĩanyuire njohi, we no twamenyaga no kũriumĩra mbara. Okaga aka aingĩraga riko, akanjia kũhurunja indo one by one nja. Rĩu na mbara, mami witũ anahũrwo mbara nyingĩ mũno, ti rĩmwe kana merĩ. Twanarara nja ona ithuothe, atũingatanagia ithuothe, tũgathiĩ nginya kũrarĩrĩra kwa maneiba. Rĩu nama angĩanyuire njohi, kũu twaikaraga tuna guoya. Mbara iria cianaumĩra mũciĩ ti ĩmwe, ti igĩrĩ, ti ithatũ, ona citingĩtarĩrĩka. No thaa ici nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ at least nĩ aturiĩte, ndakoragwo na mbara ũguo mũno. Arabu rĩu nyingĩ na mababa witũ arĩ irumi njũru. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wani affectaga nginya ndĩ cukuru, tondũ nona he ciana imwe cia cukuru mwĩ maneiba, rĩu mwathiĩ cukuru nĩ mekuga, "Eh, ulisikia jana kwa kina Jemo venye kulikuwa?" Na mũkaigua ngoro yacoka thĩ, ũkaigua nokorwo nĩ itũra ũraigua inyuĩ no inyuĩ mũrarĩrĩrio, mũciĩ wa arĩa wonaga muonaga ũhana atĩa. Ũndũ ũcio nĩ wani affectaga actually. He niĩ ona nyonaga ta he hĩndĩ ndarwarĩte depression. Ndiendaga kuma kũrĩ andũ, ndiendaga gũcikamana na andũ, ndatindaga tu ndĩhingĩire nyũmba. Ũndũ ũcio nĩ wani affectire mũno, no Ngai no akĩheire hinya thutha wa kũgerera macio mothe. Ĩ, mũciĩ witũ nĩtũgereire maũndũ maingĩ mũno ma kĩmbara cia mũciĩ, yeah. Na ũndũ ũcio wa affectaga atĩa mathomo maku? Kũaffecta mathomo, rĩmwe rĩmwe ona mũtigũthiĩ cukuru, kwanyu nĩ kũraire mbara, no nona ndũngĩhota gũthiĩ cukuru. Arabu rĩu wathiĩ, ona wathiĩ cukuru ndũngĩ concentrate, ũgũtinda ũgĩciria, "Woi, rĩu marĩ mami witũ rĩ, ndĩmũtigire mũciĩ, baba nyingĩ kwaga kũrehe mbara iria ciake." Rĩu nĩ watũ affectaga mũno, ũgakora ndũra concentrate wega wĩ kĩrathi, yani tulikuwa too stressed. Ĩĩ. Okay, na performance? Na performance bado ũgakora nĩ red drag performance onayo. Tũtingiuga, no Ngai no atũteithirie tondũ no twahĩtũkaga, tũtingiuga nĩ twagũaga. Ĩĩ. Maybe ũngĩenda kuga atĩa kwĩ he mũndũ aratwĩrorera hau, maybe mũciari wake nĩ mũnyui wa njohi, arauga, "Niĩ ona ndingĩhota gũthiĩ thukuru tondũ ciana ikuga atĩa?" No ũkorwo ithe nĩ violent ta baba wanyu. Ũkũmwĩra atĩa? Okay, ũrĩa ingĩkwĩra mwĩroreri wa Mũthingi TV rĩ, wĩhe hinya tu, no ũgwe mbere no ũthiĩ mbere ya Ngai na mahoya, tondũ ũcio noguo tu ũngĩgũteithia. Tondũ rĩu ona uga atĩ ndũgũthiĩ cukuru rĩ, ndũreteithia bado. Arabu na no njarĩrie nginya aciari arĩa makoragwo me violent, oi please, mamũtige mbere ya ciana, mũtirehaga mbica njega. No njũrie tu, no ndeithe tu aciari, ona angĩkorwo wĩ mũciari na nĩ ũnyuaga njohi, ndũkanarehe mbara cia kĩmũciĩ, tondũ ũndũ ũcio ciana ciaku nĩ cigũtũra ciririkanaga. Rĩu niĩ no ndĩmehoe tu, onokorwo nĩ ũranyua njohi, nyua njohi yaku na ũige mũciĩ waku na thayũ. Violent ti njega, ciana citũraga ciririkanaga, kĩu nĩ ta kĩronda na gũtirĩ hĩndĩ makariganĩrwo. Rĩu no ndĩmere tu mũndũ tu magerie tũgĩikarania na thayũ. Ona angĩkorwo nĩ ũranyua njohi yaku, nyua na ũige bamĩrĩ yaku na thayũ, yeah. Mũciarĩtwo kwanyu wĩ wa bamĩrĩ ya ciana cigana? Gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ aingĩ, twĩ 9, niĩ ndĩ namba 7. Ĩĩ. Tuge relationship yanyu between siblings yahanaga atĩa? Siblings nĩ twendanĩte mũno mũno, gũtirĩ, ba siblings tunapendana, tũtihĩtanagia. Ĩĩ, Haro ĩno ya tũkoragwo baba wanyu tũrĩ ya affectaga atĩa ciana ici cianyu? Ona no nyonaga no ya ma affectaga psychologically, ũkona matiganagĩra, tondũ rĩu nona onao mathiĩ cukuru bado no mararĩrĩrio itũra, no ithuĩ tũrapointwo. Rĩu bado no ma affectaga psychologically. Ĩĩ. Okay. Wauga atĩ na rĩu atĩ thabarĩ yaku ya wĩini mĩaka ĩngĩ 5 ũramĩona ha? Ndĩreyona ndĩ kũnene mũno. In 5 years to come nĩ ngũkorwo ndĩna studio yakwa. Nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia nĩguo na nihotage kũnyitĩrĩra aini aya upcoming. Yeah, iyo ni maoni na kwanga nayo. Nĩ ngoragwo na vision ĩyo na nĩ hoyagĩra mũno Ngai amĩkinyanĩrie atĩ mĩaka ĩngĩ 5 ĩgũka nĩ ngakorwo na studio yakwa kũrĩa ndĩrĩteithagia upcoming artist, ngamoera video, ngamarutĩra audio na bei njega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũma ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Arabu bado no ndĩreyona nĩ ngũkorwo nyanjĩtie gũthiĩ thĩ cia na nja. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe Ngai wakwa nyonagia na no ũrĩkinyanĩra. Nĩ ngakorwo ngũkorwo ndĩ mũini international na gũthiĩ na thĩ cia na nja. Nĩ atĩa ũngĩenda fans ciaku mamenye matoĩ, kaũndũ gaku ga thiri karĩa matoĩ? Okay, ũndũ ũrĩa njũĩ matoĩ rĩ, nĩ I'm a beautician. I do massage, pedicure, manicure. Ũcio nĩ njũĩ matiũĩ. Andũ aingĩ meciragia ndĩ cukuru. Ũmũthĩ at least nĩ mamenya. Nĩ ndutaga wĩra kũrĩa Kitale, nĩ wĩra ngoragwo na nĩ twĩkaga pedicure, manicure, maũndũ mothe mothaka nĩ twĩkaga. Kau nĩko njũĩ mafans makwa aingĩ matiũĩ, meciragia ndĩ cukuru. Na ũngĩenda kuga, what are the challenges thĩinĩ wa beauty industry? Okay, challenges rĩ, rĩmwe nĩ ũkuona ithuĩ tũndiraga mostly na ladies. Nĩ ũkuona ladies mena hidden agenda, nĩ marenda mũkorwo na ndũgũ ya kĩwendo nao. Yeah. No kĩmeraga atĩa? Rĩu wĩ mũhonoku he mahe Ngai nĩ yani God huwa na guide mtu. Rĩu ndũngĩingĩra magerio-inĩ. Na we wĩna mũndũ rĩu nĩguo ũkorwo nĩguo mafans marenda kũmenya. Ndirĩ na mũndũ na thaa ici, gwa thaa ici ndirenda. Ndũrenda? Aca. Na no ũngĩenda gwĩka collabo nake thĩinĩ wa industry ĩno ya? Nĩ aingĩ ma. No nyende gwĩka na Shiro wa GP, no nyende gwĩka na Regina Wanganiwe, no nyende gwĩka na Mary Lincoln, na no nyende gwĩka na Karango wa Mũraya na Joy Janet bado. Na angĩkorwo nĩ marona, nĩ njũĩ nĩ mekuona kĩrĩa show ĩno. Ĩĩ. No role model waku thĩinĩ wa music industry? Nĩ Shiro wa GP na Regina Wanganiwe. Acio nĩo aini arĩa ndakũrire nyendete nyĩmbo ciao, ndatũire nyinaga nyĩmbo ciao ndĩ kanitha. Acio nĩo role models akwa. Nĩkĩ gĩkũ-inspire kwenda gũkorwo tao? Okay, nĩ nyonaga nĩ andũ ma yani neno iko ndani yao. Nĩ andũ nyonaga kiugo gĩ thĩinĩ wao, na ona nyĩmbo ciao rĩ, ũkona nĩ andũ yani wameinspire na Roho Mtakatifu. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga ona niĩ ngĩenda gũkorwo ndĩ tao. Okay. Nĩ challenge irĩkũ ũkoretwo ũkĩhĩtũkĩra ta mwanamuziki? Challenges nĩ nyingĩ. Okay, rĩmwe nĩ ũgũthiĩ igongona, ũrĩa ũgwĩtĩte rĩ, arakwĩrĩte nĩ egũkũrĩha, arabu waina rĩ, akaumĩria. Nĩ wamũhũrĩra thimũ ndekũnyita, akaumĩria ũguo. Na ta rĩngĩ nĩ ũnona ta rĩngĩ nyumire o gĩtarĩ ndoka Nairobi, ona ũkauma ũguo. Arabu challenge ĩngĩ rĩ, ningĩ nĩ ũthire handũ kũina, ũkaga kũheo chance. Ũkaga kũheo kanya ga kũina, na we ũgũthiĩte tu nĩ tondũ wa kũina, ũkaimwo chance. Arabu challenge ĩngĩ rĩu nĩ waina, nĩ waina, nĩ waruta rwĩmbo, ũkarigwo ũgũtwara kũ. Ndiũĩ ta Mũthingi TV ĩkoragwo kũ. Ĩyo nĩ challenge ĩngĩ mũini ageragĩra, kũrigwo media kũrĩa cikoragwo, ũgũkinya rwĩmbo rwĩmbo rũrũ rũgũkinyĩra andũ aingĩ atĩa. Ĩyo nĩ challenge ĩngĩ mũini ageragĩra mũno. Arabu challenge ĩngĩ bado nĩ finances. Kũruta rwĩmbo nĩ very expensive, no Ngai no agĩteithagia mũndũ. Finances bado no nĩ cingĩte mũno, no Ngai no akoretwo arĩ mwĩhokeku. Ĩĩ. Nĩ ũkuona tarĩ wega atĩ ũrĩa nyonaga ma DJ magĩthaka gospel music kĩrabu, no ũndũ ũcio nĩ ũhũrĩte mũkonde, kana nĩ ũkuona arĩ wega kana ti wega? Okay, gũthaka ti thĩna, ũru nĩ mũini gũthiĩ kũina kũu. Ũrona ũru wokĩra ha mũini gũthiĩ kũina kĩrabu? Tondu he maundu ũgwĩka wathi kĩrabu rĩ, no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Rĩu nĩkĩo niĩ ndisupportaga mũini gũkorwo agĩthiĩ kĩrabu. No rwĩmbo kũhũrwo kĩrabu rĩ, hatirĩ na thĩna, ndionaga hena thĩna mũini DJ agĩthaka rwĩmbo rwa mũini wa gospel kĩrabu. Ũru no mũini gwĩtwara kũu kĩrabu. Ĩĩ. Tukĩrĩkĩrĩria, korwo ũkĩarĩria upcoming artist wĩ hau nja ũrakwĩrorera. Okay, ũrĩa ingĩra upcoming artist ni tuzidi kujituma, twĩhoke Ngai na tũmũhoe makĩria, na zaidi ya yote tumenye Ngai mũno na tũmũtungatĩre na ngoro ĩmwe na tũtigakue ngoro onokorwo nĩ tũgeragĩra challenges nyingĩ mũno mũno, twĩhe hinya tũtigakue ngoro amu ihinda ritũ no rĩrĩkinya, na ndũkanemene na ndũkaneire, ihinda rĩaku nĩ rĩroka. Thank you so much Jemwa Muigai nĩ gũkorwo ũgĩtũcerera thĩinĩ wa studio citũ cia Mũthingi TV. Nake kamweke gaka ngũkũhe gũkorwo ũgĩtũperformera, tũgũgũtiga ũgĩperform. Nawe mwĩroreri wa Mũthingi TV, tũcemanie kiumia gĩũku na mũgeni ũngĩ wa mwanya. Stay tuned for more. Tũcemanie kiumia gĩũku. Nene kore Ngai waiguaga mahoya, aratwĩra tũmwethe na nĩegũtwĩtĩka. Mathayo 7:7, hoya-inĩ mũkũheo, mata-inĩ mũkuona rigariko hingũrĩrwo. Kĩrĩa gĩothe bataire menyithia Ngai na mahoya, nĩ Ngai waiguaga na agacokia mahoya. Mahoya tũhoyaga ti wa tũhũ tũrutaga, Ngai nĩaiguaga mahoya maitũ na agacokia. Amu mahoya nĩ wĩra na nĩ marutaga wĩra, tiria gũtorania mũtũrĩre-inĩ nĩ mahoya. Ngai ũyũ ũiguaga arocemania nawe ũmũthĩ na arokũhingĩria mahoya tũihoete. Ezekiel nĩegũkua akũhoya nĩwamũiguire, Hana rĩrĩa nĩoragio akũhoya ũkĩmũigua. Elija kĩrĩma-inĩ hĩndĩ ĩrĩa akũhoire, mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩconorithia mbari. Na tondũ Ngai witũ ndũrĩ wacenjia na mahinda, reke thũ citũ cimenye kwĩ Ngai waiguaga. Mahoya tũhoyaga ti wa tũhũ tũrutaga, Ngai nĩaiguaga mahoya maitũ na agacokia. Amu mahoya nĩ wĩra na nĩ marutaga wĩra, tiria gũtorania mũtũrĩre-inĩ nĩ mahoya. Ngai ũyũ waiguaga arocemania nawe ũmũthĩ na arakũhingĩria mahoya tũihoete. Twahoera bũrũri witũ Ngai tũririkane, roho wa njũragano nĩtũũkũmithia, mĩrimũ ya kũraga andũ Ngai witũ twehererie, mĩtino ya barabara nĩtwaregana nayo, mĩbango yothe ya ngoma, mĩbango yothe ya thũ citũ gũtirĩ ũkagacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mahoya tũhoyaga ti wa tũhũ tũrutaga, Ngai nĩaiguaga mahoya maitũ na agacokia. Amu mahoya nĩ wĩra na nĩ marutaga wĩra, tiria gũtorania mũtũrĩre-inĩ nĩ mahoya. Ngai ũyũ ũiguaga arocemania nawe ũmũthĩ na arokũhingĩria mahoya tũihoete. Mahoete ihinda iraya na ndonete macokio, ndũkamake mũndũ wa Ngai thiĩ na mbere na kũhoya. Reke mabataro maku mamenyeke nĩ Ngai wiki.